Makiria ma kilomita 10 kuma barabara-inĩ nene ya Thika nĩkuo Samuel Kang'ethe, mũthuri wa mĩaka 29 aratambũrĩirwo nĩ hiti na gũte muoyo wake akĩhingia andũ erĩ mwaka-inĩ ũyũ arĩa matereire mĩoyo yao ihinga-inĩ cia itũra rĩa Mũthara. Kũringana na aikari, Kang'ethe aratharĩkĩirwo nĩ hiti hũtu mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ akiuma kĩbara kwara-inĩ ĩmwe kũrĩa ĩranangire mwĩrĩ wake na kũrutania ciĩga imwe ciake. Kuitwa kũndũ guothe, ndarĩ sehemu za siri amekuliwa zote ana mpaka matumbo ametolewa ana ritwa ona mutwa ni muthugune ndani ndie. Kurerikana mararĩ na mũratawe ũrĩa ũrahotire gwethara na njĩra ya gũtiga igoti rĩake na thutha, gĩkuũ gĩa Kang'ethe gĩgĩcũngĩrĩrio nĩ nguraro njũru iria aratũngirio nĩ hiti iria itaramenyeka irarĩ cigana. Gũthũka kũnene gwa barabara itũra-inĩ rĩa Mũthara kũrerikana nĩkuo kũratũmire borithi mage kuoya mwĩrĩ wake hwaĩ wa ira, aikari magĩcũngĩrĩrio kũrara maũrangĩire nĩguo ndũkarĩo ũthire kaimana. Andũ a Mũthara twĩna thĩna mũnene mũno, to nginya borithi gũtikoragwo na andũ twahũra thimũ twĩragwo nĩ mokĩte. Ningĩ rĩu kuma hwaĩ twĩragwo atĩ ngari ndĩna maguta tũkorwo rĩrĩ karĩ harambĩ gĩkagwo twĩke harambĩ na twĩkĩre ngari teyo maguta, tondũ wa rĩrĩ mũndũ witũ ona thĩna ona arũmwo nĩ hiti teyo ndũngĩmuoya mũtware thibitarĩ, ndũngĩmuoya mũtware mocarĩ, nĩ kwendeka andũ maratika makĩherithĩka kũndũ gũkũ. Aikari a gũkũ rĩu nĩ mahoete thirikari kwĩhĩka ũthondeki-inĩ wa bara cia mwena ũyũ, oho makĩhoya kũrĩhwo ngarama ya mĩoyo ĩrĩa ĩtetwo kumana na tharĩkĩra cia hiti iria maugĩte imatigĩte na kĩmako na wagagu mũingĩ. No tha nyingĩ ndaiguire twahũrĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩratũnyitĩte ta bamĩrĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa nĩ kĩhoto gĩake gĩkĩoneke, na nĩ ingĩhoya ona KWS ingĩrĩre nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũhe kĩhoto kĩa brother yakwa. Hiti ici na nyamũ ingĩ cia gĩthaka cirerĩkana kuma imamo-inĩ ciacio mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩmambogo na ikoretwo igĩthũkangia mahiũ na mĩmera mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa aikari a gũkũ rĩu mahoete ũmũrĩkwo na kinyi nĩguo kũmahatũra magego-inĩ ma nyamũ ici ndĩani. Nĩ tũkwenda ũteithio ũmwe, tũheo thumu wa kũraga hiti icio nĩgetha ciana citũ kana andũ arĩa me gũkũ gwitũ rĩ matuĩke ma kwehererio. Ũndũ ũcio ũngĩ gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko, haha hena mũgarũ wa